Bwana asifiwe. Nĩ niĩ o rĩngĩ Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Ndoka gũgũkundia tũmaĩ kũgerera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ngwĩraga nokĩo teithio nokĩo mwĩhoko wa Mũkristiano. Mũthenya wa ũmũthĩ ririkana atĩ tũraria ũhoro wa kũregera kwa Ngai kana topic ĩrĩa ndĩraria ihinda rĩrĩ nĩ atĩ menya ume kwa Ngai. Nĩ njũĩ mwaka ũyũ twĩrĩirwo maũndũ maingĩ mũno Ngai atwarĩirie maũndũ maingĩ mũno. Ngai atũhete ciĩranĩro nyingĩ mũno kũgerera kũrĩ atungatĩri arĩa matũtungataga, kũgerera kũrĩ andũ arĩa matũhunjagĩria, kũgerera kũrĩ andũ arĩa matũheaga irio cia kĩroho cia gũtũteithia ngoro-inĩ. Na nĩ njũĩ aingĩ aitũ mwaka ũyũ twĩna ma resolutions, twĩna maũndũ tũbangĩte na twandĩkĩte. And we have a lot of faith atĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩhoya Ngai nĩ mekũhinga na nĩ megũkinyanĩra tondũ Ngai rĩ, ciĩranĩro ciake nĩ ĩĩ na ameni. Ciĩranĩro ciake nĩ ihingaga. Ciĩranĩro cia Ngai itihana ciĩranĩro cia mũndũ. Na nĩ ũndũ ũcio rĩ, ngoretwo ngĩkwarĩria na ngĩkũruta ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, menya ume itũra rĩa Ngai, menya ume itũra rĩa Ngai. Nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩraria ihinda rĩrĩ na kiumia gĩkĩ, ũmenye ume itũra rĩa Ngai, ndũkaume itũra rĩa Ngai mũndũ wa Ngai. Kirĩrĩria na ũkindĩrie itũra rĩa Ngai, tondũ woima ndũgũthiĩ gũcemania na wega. Mahinda macio mangĩ tũraririe ũhoro wa mũthuri wetagwo Elimeleku, waumire itũra rĩa Ngai agĩthiĩ agĩkua, ciana ciake igĩkua, agĩtigwo na mũtumia wake agĩtigwo e wika e bũrũri wa ũgeni, nĩ akũrire nĩ ũndũ wa kuma itũra rĩa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auma itũra rĩa Ngai, ũthiaga ũgacemania na mũtino kana ũgwati kana ũru ona kana gĩkuũ ta Elimeleku. He mũndũ ũngĩ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Tũmwĩtaga, twĩtaga maandĩko macio a good Samaritan, ũhoro wa mũndũ mũkũririkana woimĩte itũũra rĩa Jerusalem. Na bado mũririkane atĩ o ta ũrĩa Elimeleku aumĩte itũũra rĩa Ngai, ona mũthuri ũyũ kana mũndũ ũyũ wa maandĩko maya onake aumĩte itũũra rĩa Ngai, tondũ Jerusalem nĩ kuga itũũra rĩa Ngai. Aumĩte itũũra rĩa Jerusalem agĩthĩrĩrĩka ũguo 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 ta ũrĩa wanathĩrĩrĩka onawe, arorete Jeriko. Na Jeriko itũũra rĩu kũringana na ũrĩa rĩũĩkaine rĩtiarĩ itũũra rĩega mũno. Filisbuthia ainaga akauga nũ ũtoĩ itũũra rĩa Jeriko rĩaiyũrĩtwo nĩ mawaganu ma mĩthemba yothe. Na ngĩciria kana ndĩgwĩciria nĩ ndĩũragia mũno mũndũ ũcio nĩ kĩĩ gĩamũrutĩte Jerusalemu na nĩ kĩĩ agĩraga Jeriko. Mũndũ ũcio rĩ, no ta ũrĩa o nawe ugaga, tondũ nĩ ndahara mũno, reke nyume itũũra rĩa Ngai hanini, nyambe harũrũke Jeriko ndagĩka na nuthu, gũtirĩ mũndũ ũkũnyona. Na rĩmwe ũkeĩra ngũthiĩ ũtukũ tondũ ũtukũ ndingĩoneka. Rĩngĩ ũkeĩra ngũthiĩ ndĩhumbĩte kĩjaketi na gĩkobia na ndĩrigice ũguo na gĩthikabu ndikoneke na ndikamenyeke, nyambe harũrũke Jeriko ndagĩka na nuthu ndĩhang'ĩre njoke hũndũke. Ũcio nĩguo mũndũ ũcio ekire, akiuma itũũra rĩa Ngai agĩthĩrĩrĩka Jeriko. No maandĩko marauga atĩ e njĩra-inĩ rĩ, ta thikĩrĩria, ona ndagĩkinyire, e njĩra-inĩ agĩthiĩ rĩ, agĩcemania na mĩkinaĩ, na mũndũ ũcio akĩringaringwo wega, agĩtigwo e hakuhĩ gũkua. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auma itũũra rĩa Ngai rĩ, ũthiaga ũgacemania na ũru. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ auma itũũra rĩa Ngai, ũthiaga ũgacemania na thĩna, ũthiaga ũgacemania na ũgwati. Na nĩkĩo ndĩrakũharĩrĩria na ngũthagathage kĩambĩrĩria-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka, kindĩria itũũra-inĩ rĩa Ngai. Menya ume itũũra-inĩ rĩa Ngai, tondũ wauma itũũra-inĩ rĩa Ngai nĩ ũkũũranwo na ciĩranĩro cia Ngai iria Ngai areranĩra kũrĩ andũ ake, iria Ngai areranĩra kũrĩ Akristiano mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Nĩ ũkũũranwo na ciĩranĩro cia Ngai. Kindĩria itũũra-inĩ rĩa Ngai. Auma Jerusalemu, athĩrĩrĩka Jeriko, athiĩ acemania na ũgwati. Tiga kuma kwa Ngai nĩ ũndũ wa thĩna wa mũthenya ũmwe. Ndũkaume kwa Ngai nĩ ũndũ wa ng'aragu ya mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ. Kwaga mbeca thikũ igĩrĩ ithatũ-rĩ, reke gũtikagirie, reke gũtigatũme ume itũra-inĩ rĩa Ngai, mũndũ wa Ngai. Kũremererwo nĩ kũrĩha rent mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ, mĩeri ĩtatũ-rĩ, ndũkaume itũra rĩa Ngai, ndũgacenjanie ũhonokio waku na mawaganu marĩa marĩ thĩinĩ wa Jeriko. Atĩ tondũ nĩndĩramenya no njĩke ona nyone mbia, tondũ nĩndĩramenya no thiĩ hana ndeithĩke, tondũ nĩndĩramenya no njĩke ũndũ mũna ona akorwo nĩ mehia, no na niĩ ndigĩrĩre ciana ciakwa nĩ ciarĩa na nĩ cianyua. Ngai no akũhotithie kũhe ciana ciaku gĩa kũrĩa na kũnyua ũrĩ o itũũra-inĩ rĩa Ngai, ũtaumĩte itũũra rĩa Ngai. Ngai no akũhotithie. Ngai no akũhe kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Ũngĩkindĩria itũũra rĩake, ũngĩkindĩria kĩhonoko-inĩ, Ngai no akũhe. Na gũthĩna mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ ti kuga Ngai ndarĩ hamwe nawe, atĩ ume ũkehang'ĩre. Kũhara wiki ĩmwe kana igĩrĩ ona kana mweri ũmwe ti kuga Ngai nĩ eherete kana Ngai ti mwĩhokeku. Ũguo ũguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũma ũtue itua rĩa kuga reke nyambe cendũke hanini nyume itũra rĩa Ngai nĩ ngũcoka njoke. Menya wĩke ũguo mwaka-inĩ ũyũ, tondũ gwĩka ũguo nokuo gũkũgiria ciĩranĩro cia Ngai ikinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ihoya rĩakwa, narĩ korwo kwĩhanda wega, narĩ korwo gũkindĩria thĩinĩ wa Kristo no gũkorwo kwĩ mamwe ma marĩa wandĩkĩte as a resolution cia mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Narĩ korwo Ngai no agũteithie, narĩ korwo Ngai no akũhotithie. Kiugo gĩakwa no gĩkĩ kĩmwe, kindĩria itũra rĩa Ngai mũndũ wa Ngai, tondũ ũguo nĩguo ũgũtũma ciĩranĩro cia Ngai mwaka-inĩ ũyũ ihinge na ikinyanĩre ũtũũro-inĩ waku nĩ ũndũ wa wĩhokeku wa Ngai. Mwathani arokũrathima, Mwathani arogwĩka wega, Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na akũhotithie gũkindĩria itũũra rĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ ngũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria ũyũ ũheanĩte kũrĩ niĩ, anũmagĩrĩre, anjĩndoragĩre, athikagĩrĩrie. Ndahoya kiugo gĩkĩ Ngai gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ wa ngoro yake, mwĩrĩ ona meciria make. Mũteithie gũkindĩria itũũra rĩaku, na nĩgetha ciĩranĩro ciaku cia mwaka ũyũ ihinge na ikinyanĩre ũtũũro-inĩ wake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Ngai arokũrathima, tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.